Kũrĩha mbeca iria njega irakinyĩra mũrĩmi. Nĩ mũcemanio-inĩ wa o mwaka wa itinga rĩrĩ rĩa Gacharage Kĩnyo na Kĩgumo rĩrĩa rĩrekĩte wega makĩria guothe bũrũri-inĩ, akũria macani makĩoneka gũkenerera ũhoro ũcio. Ĩngĩkorwo itarĩ nyingĩ, nĩ ũmenyaga maũndũ ti moru. O hamwe na gũkorwo atĩ thirikari nĩ ĩrĩkĩtie kũrekereria kĩgĩna gĩa thaĩrĩra ya bataraitha kĩrĩa maratũire metĩtie. Nĩ tũramakĩte tondũ mbeca cia bataraitha nĩ iracerithĩirio mũno, no rĩrĩa andũ a KTDA matongoretio icemanio twa Gacharage Tea Factory, mbeca icio twahotire gũcokerio. Nĩ twerwo ũhoro wa gũtua macani quality, na ũguo nĩguo tũgũthingata kũhuhĩra ndawa ici cia ria. Twerwo tũtikahuhĩre nĩgetha tũtige gũkorwo tũkĩthũkia tĩri witũ. Fair Trade nĩ tũteithĩtie mũno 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 mũno, tondũ nĩ tũkoretwo tũgĩthomithia ciana citũ, nĩ tũkoretwo tũkĩhe andũ arĩa andũ project citũ cia maĩ, thigũkũ nĩ tũheaga andũ aitũ hĩndĩ ĩrĩa arĩa mena mawathe. Haha rĩkĩongerera kĩgĩna kĩrĩa marendirie macani kuma ciringi mirioni 900 nginya ciringi birioni 1.4 mwaka ũyũ itanarutwo maruta. Ona kũrĩ ũguo, ũrũgamĩrĩri wa itinga rĩrĩ na arĩmi aya mena hahũ ya thikũ igũka nĩ ũrĩa thoko ya macani ĩkũhutio nĩ mogarũrũku marĩa marathiĩ na mbere kũgathĩkwo ũrĩmi-inĩ wa macani. Ona Gacharage ĩrutaga cai mwega, for example, thoko icio ingĩ iraruta cai mũru ũrĩgũragwo ũgatukanio na cai witũ, quality ĩgeka atĩa? Ĩkagwa. Koguo no twende reserve price ĩcokio. Ta rĩu tũkiuga mũrĩmi arĩhage 1% kana gĩcunjĩ kĩa 1 harĩ igana gĩa cai wothe endetie thoko. Ũngĩtara 1% ya Gacharage ũrĩ cai ũrĩa tũrendetie thĩinĩ wa thoko, that is coming to about 18 million. Mbeca icio twarĩha ciake, mũndũ ũraheo mũcara nĩ thirikari, wabici iraranwo nĩ thirikari, athiĩ kũhũthĩra mbeca icio nakĩ? Ũhoro wa kuga director mathura, tea board igũrũ directors megũthura na committee members, ũcio nĩ wĩra wa kambuni. Ona kuga director mathuragwo kĩpindi kĩa maita merĩ kĩa mĩaka 3 3, kũu nĩ kwĩhenia marehenia, tondũ director ũcio erwo akamunya macani. Thengia wa gĩthĩi gĩkĩ gĩa Gacharage gũkorwo kĩratongoretie bũrũri mũgima na bonathi ya ciringi 62.8, ũrũgamĩrĩri waguo ũrauga thirikari ĩngĩthiĩ na mbere na kũingĩrĩra mogarũrũku ma kũramata macani, nĩ ũhoro ũngĩkorwo ũgĩcokia umithio ũyũ na thutha. Ngĩribotera Inooro TV kuma gĩthĩi-inĩ gĩa Gacharage Kĩnyo na Kĩgumo, mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.